Kiumia giukite ogie na wikendi njega njitagwo Gachagua Joseph. Kwaheri. Na sugithie na mbere na gutiriha mwaka ni mweri wa mwisho wa mwaka uyu wa 2024 na ni mwaka ukoretwo na maundu maingi na tugukorwo tukirora maria makoretwo makihanika thiini wa kiumia giki no thengia wa kiumia giki tugucoka makinya maigana na thutha na tukorwo tukirora ni mamwe ma mariku makoretwo makihanika mwaka-ini uyu maria marakuhutia we mwiroreri wa Inooro TV na tukianjiriria mundu ugwetwo Gachagua kana uria urare munini wa president ni akoretwo akiorota President William Ruto na gakorwo akimutara na kuga ati umwe wa maundu maria akoretwo akira president ni kwira president atige kurakarira muingi. Gachagua akioria muthenya wa Kiumia ni augire president ni akoretwo akirakara muno na arakara agakorwo akiariria muingi na njira itakoretwo iri njega akiona kana maitho-ini make na tugithie na mbere ni ati Gachagua augite mundu o wothe ena wiyathi wa gukorwo akiaria arute thirikari mahitia kana auge uria areciria na ndago ni gukorwo akimenwo ni undu wa gukorwo akiaria na koguo thirikari ikorio igie na wetereri ni korwo igieterera kuigwa. Reke tuigue uria Gachagua akorirwo agitara President William Ruto. Na tungetaka kuuliza serikali yetu, tafadhali be tolerant to divergent opinion. Hao wa Kenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working. Because kila kiongozi ako na wadosi wake. Na sisi watu ya kuchaguliwa wadosi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawa sawa, hapana mkasirikia. Hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku. Na shida mingi sana ya raia kabla kufikia sisi viongozi inafikia hawa wachungaji. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa. Si ndio? Maseneta wamenyamazishwa. Kila mtu amenyamazishwa. Kanisa na turi o nderetine ya uteti kiumia giki ni gikoretwo na ngeithi a Kenya aige matarakoretwo metereire mundu uria urakorirwo magicemania ni President William Ruto na President wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta. Area ya marakorirwo magicemania kaunti-ini ya Kiambu kuria Gatundu na maraugire ati miario yao area marakorirwo menayo irakorirwo ikihutia uhoro wa thayo, uhoro wa kurehe urumwe wa bururi no ungirathomire dereti kana domereri iria ciraumire kuri area ya nita itaratwaranaga muno tondu umwe kana uyu araugaga President Uhuru Kenyatta araugaga ati kwina thina uria ukoretwo kuni thirikari kwa guthikiriria na niratumira hinya mukiru no nake President William Ruto arakorwa kiuga maria marakorirwo makiaraniria ni uria mekurehe thayo hamwe na ni gukorwo agithie na mbere na kwaraniria na andu angi matiganite nigetha makorwo makimatha urumwe na thayo wa bururi. Na tugithie na mbere ngeithi cia mundu gwetwo President William Ruto na President wa kana ni kionereria kia uria uteti ukoretwo ugicenjia. Uririkane President Uhuru wa Kenyatta anyitaga baru Raila Odinga no Raila Odinga niwe wari wa mbere kugeithania na William Ruto na riu mari hamwe koguo kahinda-ini gaka gukoneka kwina andu atatu manyitanite uria wari President wa kana uyu ari munini wake hindi iyo na Raila Odinga ari mutongoria wa mungethaniro no riu maronekana tamashokanite na makanyitana. Tugithie na mbere President William Ruto otogwo gutariria hau kabere Rigathi wa Gachagua ni ararutaga mataro na ni tondu kiumia kiria kingi President William Ruto nionekanire ena marakara maingi na kiaria miario
akorirwo itekunyitwo wega na kuyukio ni Kenya na njira njega na ni athiete na mbere kiumia giki ni arakorirwo akiaria na uria uratukiria kiratumire akorwo akirakara ni andu aria mararehaga uregani wa njanjo cia mahiu. President akauga mundu uria wagwo ni gukorwo akiaririria njanjo ici agwo ni gukorwo akimenya wega uria arauga gugagituika ati hindi iyo ingi erite a Kenya mundu utakoragwo agithie kuria kiharo-ini kia ndege ndagwo ni gukorwo akiaririria kiharo kia ndege. Riu gugatuika nao aria matathomeirie horo wa mahiu matiagwo ni gukorwo makiaririria ndeto ya njanjo ino. Reke tuigue maria president arakorirwo akiuga. Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu is simply mad and unreasonable and possibly stupid. I mean, honestly, how else can you explain? Haya na tuli oho ndereti-ini yo ya Marakara kuria Nyandarua nao ni marakorirwo makiuga onao ni arakaru na marauga matigukorwo magithikiriria ndumiriri ya president. Ndumiriri ya president riria arakorwo kwina magongona ma kibururi-ini koragwo igithomwo matura-ini na kuria county-ini ya Nyandarua o maraugire matigukorwo magithikiriria ndumiriri ya president na riria irageririe guthomwo ni county commissioner othe maraumururuka na maragikorwo makiharagania na guthukangia uhoro ucio wa nderetio ya mundu gwitwo munini county commissioner makiregana na ndumiriri ya president. Reke tukorwo tukigwa maria aikari marakorirwo makiuga. William Ruto kuwa the president of the Republic of Kenya. Na after doing that, ile tuli expect ni reciprocation na yeye pia atuheshimu na atupe heshima yetu. Mambo ya barabara zetu sana sana zile ambazo tuliahidiwa na serikali kuu, bado hizo barabara hazijakamilika. Wana gutiri undu ungioka tumuigue ona ngika atia tutikoro cikicio ciake na ne ungikameza na uguo tukwenda horo wake na guku ndakanoke kaite kameza na taraugiriria ne atumbe aruta tukarenda mateko yote aturutu agithomera maundu matohoho ne tudogeta moto turua mutwe. Bururi wa Kenya ukuonekana ta wina marakara maingi na marakara maya marathie o mongererekete uria mwaka uragithie ugithira no tutarorete mwaka uria urathira. Reke tucoke makinya manini na thutha tukorwo tukirora mwaka uyu uria ukoretwo ukihuana. Mwaka uyu ni mwaka ukoretwo na maundu maingi muno na muno ma uteti. Undu umwe wa maundu maria makoretwo makihanika wahanekire mweri-ini wa gatandatu na muno muthenya wa kana tariki 25 wa mweri wa gatandatu ni muthenya utakariganira guku bururi-ini tondu andu ethi ni makararirie thirikari na makiuga ciigana ni ciigana na kiria makorirwo magikararia kana giatumire makorwo makirurungana muno ni thogora wa muturire uria maugaga ni urongerereka muno kurumirira mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka uyu uria wakoretwo ukiendekithia thogora kindu gigwitwo magoti makorwo magikirwo indo-ini imwe na ni ungiakorirwo ukiambatia thogora wa muturire. Na muthenya ucio wa tariki 25 ni kuahanirio undu utari wahanika guku bururi-ini tondu andu ethi mathire nginya kuria bunge na nginya amwe makionekana makire irio ciari kuu na nginya makigwatia kindu gigwitwo bunge. Tugithie na mbere undu ungi urahanikire mwaka uyu ni ati uteti-ini ndugu yake uteti ya Gachagua na Ruto ni irahuanire ta yakua mambite kugucania no thutha wa mirurungano yo ndugu ino ni yahuanire ta yakua kaimana tondu Gachagua ni akorirwo akihagurwo ni Ruto na ahagurwo undu cio ni wakorirwo ukihahura andu aingi na hau niho nginya ndugu ya kirima na president yakorirwo igithira na president na mundu gwitwo kana andu a kirima magikorwo makiumano. No tukirora reke tukorwo tugithikiriria uria mundu gwitwo Gachagua augire muthenya uria akorirwo akihagurwo. Shocked by how vicious a man I helped to be president, a man that I believed in, a man that was persecuted when supporting him, could be so vicious against me when I'm literally fighting for my life in hospital. How cruel can a man be? You know, as we speak today, the Deputy President of the Republic of Kenya
Gachagua has no single security officer around him. Na tugitiriha tukorwo tugithie kuria bururi wa America tondu o mwaka uyu niguo kurakorirwo na undu tari ungiutari wahanika thi ngima mundu ari president wa 45 arakorwo agicagurwo ringi ta president wa 47 kuria America ugwitwo Trump. Na Trump ni mundu wa mwanya tondu ni akoretwo ena thitango na niguo konekanaga ta aria makoragwo makiregana nake ni monanitie uria atagiriro ni gukorwo agithurwo na andu aingi mauga ndangithurwo na ginya kwi andu maugaga githurano kugigakorwo gigiakuhe muno no uria kurahanikire tiguo ni mundu ugwitwo Trump ni ahotanire na akihotana na hinya muingi na riu tondu America ni koragwo na itemi muno inene muno thi ni gukorwo ikihutia maundu mamwe maria marekika ginya guko bururi-ini na ginya gitaro-ini giki kia Africa. Reke tukorwo tukigwa Trump uria akorirwo akiuga riria akorirwo agicagurwo. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th. Na tugitiriha deretio ya korwo tukiona kana mĩario ya President Trump na iria gitwakorwo tugithikiriria yonanitie undu ukoretwo ukigwetwo muno na niguo uraturehera thimo ya kiumia giki. Thimo ino irauga mushemi akorire mukungi na ni kuga ati rimwe no ukorwo ugifanga na wiciria ni wifangite muno no gweciria ati haria urathie nowe no wathie ugakora he mundu wefangite mbere yaku he mundu weharirie mbere yaku na kwoguo wagikinya ukamukora. Mwaka uyu tukite ni mwaka ugukorwo na maundu maingi muno makiuteti na riu ni hindi andu marefanga no gwagituika ugifangaga umenye na wecirie uririkane ati kwina mundu ungi onake urefanga mwena ucio ungi. Na tukirekereria ndumiriri imwe cia andu aria makoretwo magitwariria kuria Facebook Inoro TV na Martin Munene hena mundu urauga Ruth Mukamia kuga mwaka uyu maundu maria mamuhutitie muno ni she na she akuga ni maundu mamuhutitie ugeretwo Ramsey akauga abductions na joragano ti undu ukoretwo ukimukenia ugeretwo Stephen Kamade akauga kuragwo kwa Gen Z ona kwa gutira mukenia na maundu ni maige makauga uhoro wa kuhagurwo Gachagua na maundu maige na makauga ati ni metereire mwaka uyu ungi ukite na ntugukorwo tukirumirira hena mundu rajira ekure gicira uratuona na agatwira ni raturorera me mwana mutumia yake na maya mothe ntugakorwo tukirumirira mwaka ukite. Hena mundu witagwo Regina darahe thayo arajira Gachagua ni gukorwo ndaumire guku ira no uririkane ino niyo tafarira ya mwisho ya THANDĩ cia Kiumia mwaka uyu no tugugikorwo tukihaririria mange mwaka uyu ukite. Ni nguririkanie njitagwo Martin Munene na uria uratutaurira na njira cia cieko tiuge tiga Njoki Shege na muririkane kuma haha tuguthie kuria turani andu mathire kwina andu makoretwo makiurania kuria ni ndathire ngiri ndagicoka no tukirekereria thutha wathire ku tuguthie kuria kwi Joy wa Macharia na Mugithi noguo niguo maundu magikare. Nguririkanie mundu wa bata mundu mwende mundu muthaka akoragwo ahuana tawe ugie na utuko mwega.